ciro wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ihoya rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhoera abathiri a kanitha ona andũ arĩa maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia, tũgũthaithĩra bishofu waitũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga na kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani witũ, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesũ Kristo witũ. Ihoya rĩrĩ narĩo rĩtagwo ihoya rĩa Chrysostom ũrĩa warĩ mũndũ mũtheru. Tũkauga ithuothe: Ngai mwene hinya wothe, nĩwe ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa erĩ kana atatũ momanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa matwagĩrĩra, na ũtũme tumenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tukona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Haha nĩho gũcũkũra kwa rũcinĩ gwathirĩra. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrute ngatho citũ cia mũthenya. Kũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ĩni kũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki wagĩrĩire, Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Wombire thĩ ĩno no kĩũmba igũrũ, na indo ciothe tuonaga na maitho, ũkĩhe mũndũ ũhoti wothe ya ũũgĩ wothe akũgocage. Ĩni we nowe wiki wagĩrĩire, we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca. Tũkwenda gũkwambararia na gũkũgoca Mwathani, nĩ tondũ wa gũkorwo mũthamaki ũrĩ tha nĩ ũtuĩte tũkorwo matigari marĩa me muoyo mũthenya wa ũmũthĩ. Na rĩrĩa Mwathani mekũririkana kĩheo kĩu kĩa muoyo, Mwathani ũtũhete oro ũguo tũhũ, no tũgacoka ũgatũhe indo nyingĩ Mwathani, na kiumia gĩkĩ ũgatũmenyerera. Na Mwathani ndungata ici ciaku ciona nĩ kwagĩrĩire gũka gũcokia ngatho, nĩ tondũ wa gũkorwo Mwathani wiki ĩno nĩ ũmamenyereire, ona arĩa maũndũ matathiĩte ũrĩa hihi marecirĩtie, Mwathani no mareigua na nĩ ũmekĩte wega. Magĩũkĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Mwathani na ngatho cia kiumia kĩu, na niĩ ta ndungata yaku Mwathani na iria ingĩ twĩ nacio thĩinĩ wa nyũmba ĩno, twamũkĩra kĩrĩa marehete, ithuĩ twamarathimithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya atĩ ona kiumia gĩkĩ kĩrorete, Mwathani ũmarore no matũnge. Ũroreka ime rĩaku rĩa matu-inĩ Mwathani rĩmoirĩre oro mũthenya, mawĩra marĩa marutaga Mwathani marotherema, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, oro na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Asanteni sana. Rũrĩmĩ rwakwa rũriumbũraga ũhoro wa hinya na ũhoti waku, we ũrĩ igũrũ rĩa
wega rĩa tuheo rwĩmbo rwa tithe na kana karĩko gakwa na Ngai. Tuheo rwĩmbo. Ngũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, ngũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, ngũmenyete we Jehova we wĩ Ngai, nĩwe watũmbire na igũrĩtwo rĩaku. Ngũkwanĩrĩra Jehova na gĩkeno, ngũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu, ngũmenyete we Jehova we wĩ Ngai, nĩwe watũmbire na igũrĩtwo rĩaku. We mwega, we mwega, we mwega Baba, gũtirĩ Ngai ũngĩ ona mũhana tawe. Mawĩko maku nĩ ma irathimo nyingĩ, na ciaku itũũraga tene na tene. irathimo ciaku woigire gũtirĩ hĩndĩ tũgaciaga tũngĩringana na kiugo gĩaku. Kiugo gĩaku Mwathani nĩ gĩtwathĩte atĩ tũkũgeragie na gĩcunjĩ gĩitũ gĩa 10 Mwathani, na tuone kana ndũkũhingũra ndirica ciaku cia matu-inĩ ũtũikũrũkĩrie irathimo ciaku. Ndungata ici Mwathani nĩ matigithũkania indo iria mahete na marehe gĩcunjĩ gĩa 10 kĩao kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani kĩrĩa kĩmaragĩrĩria. Twakĩhoya mũthamaki ũrĩ tha kũringana na maandĩko maku, wĩtĩkĩre kũmahingũrĩra ndirica icio Mwathani cia matu-inĩ ugĩte atĩ twakũgeria nĩ ũgatũhingũrĩra. Ĩtĩkĩra kũrathima mawĩra marĩa marutaga, arĩa mangĩkorwo marĩ biacara-inĩ Mwathani twamahoera customers, na arĩa Mwathani mangĩkorwo mandĩkĩtwo wĩra na makaheo mĩcara Mwathani, na makoya mũcara ũcio makaũruta nĩgetha maũgayanie na marute gĩcunjĩ gĩa 10. Arĩa angĩ Mwathani o wĩra ũrĩa mũndũ wothe arutaga, wĩtĩkĩre kĩrĩa gĩothe atigia ũmũkũmĩre memenyi cia mĩthemba yothe, nawe ũcoke ũmũrathime. Na ũmũrathime na ũgima wa mwĩrĩ Mwathani, nĩgetha magĩe na hinya wa gũkĩruta wĩra. Marathimĩre mĩciĩ, marathimĩre ciana ciao, marathimĩre arĩa metanĩtio na DNA yao nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twagĩgũcokeria ngatho, twakwĩra wĩ mwega. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ matĩa, mũthamaki ũrĩ tha kĩrotũũra kĩmarĩrĩirie, ona rĩrĩa matarĩ hakuhĩ nakĩo mena kũu gĩkamaragĩrĩria nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Twamarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai amũrathime. Na wendo waku Thank you Ngai, nĩ tha ciaku nyingĩ, ndakwambarania na ndagoca rĩĩtwa rĩaku. Thank you Ngai, thank you Ngai. no tũthiĩte wega, no tũthiĩte wega. Aya, harĩa athuri othe me haha, happy Father's Day. Mahũrĩrwo rũhĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩega tũkũrũgama ithuothe twĩte praise and worship, tũke tũthathaie Ngai, tũmũinĩre, tũcanjamũke na tũmwĩre nĩ wega. Ithe tiguo? Tũkĩrei. Praise and worship. Mwathani agocwo, tũgũthathaia Mwathani. We mwega, we mwega Jesu, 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 we mwega Jesu, we mwega, we mwega Jesu, we mwega, we mwega,
mbere yaku ndioe ikiuga atia ndĩ mbere yaku no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko maya ũnjĩke ndioe ikiuga atia ndĩ mbere yaku ndioe ikiuga atia ndĩ mbere yaku no njoire gĩkombe kĩa ũhonokio ndahe mawĩko marĩa ũnjĩke nĩkwenda ngayũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanyenda irio ciakwa Mwathani we utathengagia niguo turahoya rucini rwa umuthi uharuruke gatagati-ini gaku gaitu Mwathani nigetha maundu maitu maria Mwathani turenda gukunengera muthamaki uri tha matuike ma kuhinga ona tutagwetete ratwirire na kiugo giaku ati ona tutari turaria Mwathani ni umenyaga mabataro maitu ni umenyaga kiria giturehete kuri we na rucini rwa umuthi muthamaki uri tha turi aingi na turi na mabataro matiganite giikaro-ini giki Mwathani ni kuri andu maroiga nari koro Mwathani wanyonekera ria keri ndakihoya rucini rwa umuthi uria urugamite ihoya ria githemba kiu Mwathani urotuika wa kumuonekera ria keri ni kuri uhetwo ripoti itaringanite na iria ngienda kuigua rucini rwa umuthi Mwathani ndahoya thayu uria muthamaki uri tha uraigire ati niguo uratutigiire hindi iria urathire gututhondekera cikaro thayu ucio niguo ndahoera ucio urenda thayu uria wina nditika nyingi na maundu maingi thiini wa muturire Mwathani onake twanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku tugikwira uririkane no turirikanire Mwathani aria matukonie aria Mwathani metanĩtio na DNA citu kana ni aciari aitu kana ni aria tuciaranĩirwo nao Mwathani twahoya tondu twi thenya-ini tugigukaĩra Mwathani
etekera kumaigua no macere na njira ya mwanya. Tukwenda kuririkana St. Peter's Kio River muthenya wa umuthi. Mwathani ota nyumba yaku na kiungano giaku, Mwathani ni tukubataraga na njira nene. Twakihoya witikire gutucerera, ugicerera mutungatiri witu na Mwathani aria matongoragia kanitha. Mwathani murigo ni urituhaga rimwe, no twagwitia na twagwita ni ukaga. Twagwita Kio River muthenya wa umuthi, Mwathani utucerere, tutikae kuma uria tukire. Kungikorwo ni kuri ukire ate kuigua wega, uratwirire ate kiungano-ini gia theru, Mwathani ni wikaga manene. Etekera gutamburukia gwako gwaku kuohonio, muthamaki uri tho tuhonie, wike maundu ma magegania gatagati-ini gaitu muthenya wa umuthi. Aria mena ndagitari umahete report, Mwathani tikurega tukuregana na ndagitari, no we ni ndagitari uria munene. Tugwitikia report yaku ya kuhona. Twakihoya twitikitie Mwathani ugutuigua o thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, oro na Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Praise Jesus. Geukia neighbor, mwambie unapendeza. Ira neighbor, be mwega. Bwana asifiwe. Nataka to be praise God. Praise as if you've never praised again. Kwa sababu Ngai aikaraga ugoci-ini wa andu ake tiguo. Aikaraga rugoci-ini rwa andu au. Nitukiine andu a Ngai. Ndatoire tana warikana kwoyoya na iromo niguguthaitha gucia kwa cianyona yesikatoria kayoro kagira divai eni ndatoire tana warikana kwoyoya na iromo niguguthaitha gucia kwa cianyona yesikatoria kayoro kagira
Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta our chair lady wa Canaan oke atuhe mohoro marĩa me mbere. Okay, akĩharagĩria nĩ ngwĩra kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo.
Nĩ thengiũ mũno kwaya, Ngai amũrathime. Nĩ tũmahũrĩre makobi mega. Yes. Ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩta secretary witũ nĩgetha atũthomere notices. Praise God, church. Mwathani agocwo kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Aha marĩtwa nĩ Ani Njambi na rũcinĩ rwega nĩ honokete. Kristo wa Ngai nĩekĩte ngoro yakwa maũndũ mega na manene. Kanjiguĩra tha akahonokia. Na mahinda maya kwĩna maũndũ maingĩ akandua matigari make. Koguo nĩ ndĩraigua ndĩ so grateful to God. Na handũ-inĩ ha secretary witũ Peter Wagai, nĩ ngũmũthomera notices cia mũthenya wa ũmũthĩ na ngwambĩrĩria na ũrĩa mwatungatire Ngai na indo cianyu mũthenya wa Sunday. Mĩhothi yothe ĩturanĩirwo wa Gĩthũngũ na wa Gĩkũyũ hamwe na pay bill ciokire 30,000 na 34,000 ciringi 630. Tithe nginya pay bill ciothe ciokire 16,000 ciringi 426. Thanksgiving ciothe 29,000 na ciringi 600 ma ciringi 5. Q River nĩ mokĩte service ũrĩa moka mũthenya wa Wednesday rũcinĩ ciringi 700 ma ciringi 15. Sunday school ciarĩ 3,000 ciringi 855. My covenant kana karĩko gakwa na Ngai nĩ ciarĩ 5,000. Nĩ kũrĩ andũ maikirie mbeca cia harambĩ pay bill-inĩ itũ ya kanitha ciringi 141 na ciringi 400. Mbeca icio ciothe ciaturanĩrwo igoka 231 na ciringi 631. 231,631. Ici nĩcio notices citũ. Nĩ tũrarĩkirie na itega rĩa Berea na after everything nĩ tũkamenyithia mbeca cia Berea harĩa ciakinyire. Na rĩu itega rĩrĩa rĩ mbere itũ nĩ itega rĩa Canaan na itega ritũ rĩa Canaan nĩ mweri 5 mweri wa July 2026. Koguo kanitha mũtũhoere itũra ritũ rĩa Canaan nĩgetha kĩrĩa ithuothe twĩranĩire Ngai witũ agatuĩka wa gũtũhe na itega rĩu rĩgatuĩka success. Kiumia gĩa gatatũ gĩkoragwo gĩa Heart of Mercy na nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ na tũratongorio nĩ itũra rĩa Canaan. Mashinani ĩkoragwo kuo that Sunday of the month, the that Sunday. No mũthĩ twĩna mashinani na nĩ nguoya kanya gaka ndĩmũ invite thĩinĩ wa mashinani ĩgũkorwo gwitũ itũra rĩa Canaan na ĩgũkorwo kwa Mr. and Mrs. Thiongo na Mr. and Mrs. Thiongo maikaraga Lower Riverside na inyuothe kanitha Berea, Gariri na Jerusalem nĩ tumwetereire mũno. Koguo you are welcome. Tũke tũgoce Mwathani tũigue kiugo kĩa Ngai. Angĩkorwo he rwĩmbo wĩriragĩria kũina ũko tũinĩre kũu mashinani. Koguo you are most welcome. All ladies, atumia othe nĩ tũraririkanio nĩ chair lady witũ atĩ kwĩna dinner fellowship mweri 25 mweri ũyũ kũrĩa Kabazi. Koguo na rĩrĩa tũgũthiĩ fellowship icio tũthiaga twĩkĩrĩte uniform ya Mothers Union. Koguo mweri 25 nĩ Thursday no. Koguo twĩharĩrie wega na tũgathiĩ on time. Ladies fellowship ikoragwo kuo every Wednesday. Nĩ gũkoragwo na fellowship ĩmwe yũkaga 6:30 to 7:30 in the morning. Nĩ gũkoragwo na ĩngĩ yũkagwo gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ.
O muthenya ucio ni tukoragwo na mahoya ma senior citizens na mokagwo o guku kanitha-ini thaa 4 cia rucini nginya thaa 5. Men fellowship ikoragwo kuo every first Thursday of the month guku kanitha-ini thaa 11:30 cia hwaini. Ni tukoragwo na departmental meetings iria ikoragwo kuo the first Sunday of the month. Naguo second Sunday of the month niguo cell group ciothe itigagwo guku kanitha-ini after Kikuyu service. Nigukoragwo na youth gathering ikoragwo kuo the last Sunday of the month guku kanitha-ini. Kimenyithia giki kiumite kuma kwi office ya Mothers Union. Atumia aria othe matuikire enrolled into Mothers Union mwaka wa 2024 ginya mwaka wa 2025. Ginya mwaka wa 2025 ni mukurio mutithie hanini thutha wa Kikuyu service. Na ngwiciria ndi excited to macinani megwitu ni nguya kanya gaka ndimunyite thiini wa service ino ya Gikuyu na ni nguria kana twina ageni matucereire tiga Mr. Warui na ageni aria megukite na canon nigetha tumanyite ugeni. Angikorwo ni rita riaku ria mbere ka ndwiriga gucera kanitha-ini witu rugama na iguru nigetha tukunyite ugeni. Haria hena ageni eri, hena ageni atatu. Utwire ritwa na kuria umite. Mwathani agocwo. Nitagwo Mama Jane na gaishi hapa Mugumo, but nitakuwa na shiriki na nyinyi kuanzia leo. Asanteni. Mwathani agocwo. Amaretwa njitagwo Ani Nungari. Niyo Nungari iria njukite guthoma na inyu umuthi na nigetha njire mwanake uyu wakwa happy Father's Day. Thomaga itura ya Kerigo-ini nikio njukire guku. Mwathani agocwo. Tawa Francis Njuguna kuma itura ria Ngegu. Andu guthia ndahitukira handu iga mathaa ma githomo ni makinyura iga ndonye thome. Ruthomaga St. Mark's Ngegu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Amen. Wamaritwo njitagwo Mangiriti Wanjira kana susu wa ndani uria mwana kira mwonaga kithie na virusi ya guku ni susu wakwa. Ndi mwega ndi mubonoku. Kristo ni mwathani thiini wa ngoro yakwa. Ni ndiete iguru na njira ya witikio gwitu ni kiruguya ni njirigite guguka binda kanene matono ndiratarie ndirona ni mwaka. Ngai amurathime na mwike wega. Nitwendete ageni muno twarikia service ino ya Gikuyu nitugucemania na inyue guku Kianda Vestry nigetha twaranirie especially muiretu ucio iga no ende guthomaga na ithue. You're most welcome to Q River na mostly Canaan Cell Group. Kanya gaka ndina rutha rwa mutungatiri witu ni ngwenda kuhe murata wa kanitha uyu murata wa itura ritu ria Canaan. Murata wanarugama na ithue ria twina matega na ni ngwenda kuya kanya gaka ndinyihitie muno Mr. Warui nguhe kanya gaka ukiogeithanie kanitha ndina rutha rwa mutungatiri. Ngai wa murathime na mwike wega na I'm looking forward kumuona gwitu Canaan kuria Lower Riverside kwa Mr. and Mrs. Thiongo na ngwihoka ni muguka. You're welcome. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Wa mbere mwina kanitha thaka muno. Kanitha ino ni gemete muno. Nguoya kamweke gaka ndina thabari ndirenda tutwarane hamwe na nyumba nini iragwicira gutuku niguo riu ino niyo nyumba itu nini kwa ihinda riri
thabarĩ ĩno ndĩrenda tũtwarane hamwe ĩrabatara niĩ nĩgagũbatara we. Nĩ ndĩrenda mũndũ mekũrĩa county assembly nduĩke MCA wanyu ndĩmũ represent Ting'ang'a ward na ngĩmũ represent Ting'ang'a ward ĩno ya mwena ũyũ gũkũ Mũgumo, Mũrarandia, Ruturo ona Gĩtamaiyũ reke ndĩmĩturanire na gũkũ na Ting'ang'a onokorwo ti Ting'ang'a. Nĩ tũtiganĩirio mũno na maendeleo maingĩ tũgakorwo tũtirĩ namo. Currently MC ũrĩa twĩ nake nĩ wa Ting'ang'a na nĩ arutĩte wĩra mwega, no maendeleo marĩa tũbatiĩ gũkorwo namo gũkũ Mũgumo ta gũthondekerwo bara, drainage systems cia gũkũ, ona bursary allotments nĩguo nĩ koretwo atĩrĩrĩ. For example, reke tũheane mũhiano. Ting'ang'a ward kana every ward nĩ ĩraheao bursary 100. Every ward ĩraallocatĩrwo 100 bursaries. Ting'ang'a ĩrĩa ya rũgongo nĩyo ĩra benefit makĩria gũtũkĩra. Ĩkĩ benefit ũgakora Ting'ang'a ĩrĩa nene maranengerwo bursaries 80 of them. Ithuĩ tukaheo 20 of them. 20 of them tukagayana gũkũ Mũgumo, Mũrarandia ona kũrĩa Ruturo. Nĩ wega tũcireta nyũmba nini na ngemi ciumaga na mũciĩ nĩguo. Ndĩrenda mũndũ mekũrĩa county assembly nĩgetha tũrute wĩra ũyũ tũnyitanĩire tũrĩ ithuothe. Ndĩmũrutĩre wĩra na mũkĩmenyaga gaka nĩ kanyu ga gwĩciarĩra nĩguo. Mwandũ makũrĩa ndehe maendeleo gũkũ mũciĩ. Nĩ wega ona ithuĩ tũkorwo selfish kidogo tu twĩyende kidogo kwa ihinda rĩrĩ. Twambe tũrehe maendeleo na gũkũ mũciĩ. Ona tũkĩrehaga maendeleo gũkũ mũciĩ ona kũrĩa no tũkũruta wĩra. No kwa ihinda rĩrĩ gũkũ gwitũ gũtige gũikara ũguo ta tũtiganĩirio mũno. Nĩ ngwenda kũhoya aciari akwa a Gĩtamaiyũ na arata akwa a Gĩtamaiyũ na bado ageni aya mokĩte gũkũ itũra rĩrĩa gwitũ. How do you do that? How will you support atia? Toria ũrĩa mũriganĩtie nake ũrathuranĩra kũ? Where is your polling station? Ũrathuranĩra kũ? Ithuothe tũrathuranĩra kwa ihinda rĩrĩ kũndũ tofauti. Tũrehe kura citũ ciothe ha Kĩu River. Tũthuranĩre ciothe kĩondo, tũcituranĩre ciothe kĩondo kĩmwe na nĩgetha cimbe cigane mũndũ arĩ kũrĩa county assembly. Na tũgwĩka atĩa, mũndũ areka atĩa? Ũgũthiĩ kũrĩa Mapa House harĩa Kiambu. Wathiĩ Kiambu harĩa Mapa House ũthiĩ na gĩbandĩ gĩaku na Mapa House ũrathiĩ either Monday nginya Sunday marugo mararuta wĩra. Wathiĩ na gĩbandĩ gĩaku ũthiĩ ũmĩre ũrenda gũcenjia polling station yaku. Ũmĩcenjie ũmĩrehe haha Kĩu River and that your vote will have counted. Ũndũmeni county assembly ndĩmũtungatĩre. Nĩ mũkũnyitĩrĩra? Show of hands. Nyonie ũguo na moko na moko na moko na moko. Ai Mr. Kafaya ndĩrona gũkũ kura ciothe ta ciothe ci kĩondo kĩmwe na mũnyitĩrĩre na bado ngamũhoya mahoya manyu. Mahoya nĩ marabatarania mũno. Tokura makĩria bado ona mahoya nĩ marabatarania mũno. Tũtingiuma haha Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũmũbataire na nĩgetha tũtongorie ona atũhe ũgĩ nĩgetha tũkinye kũrĩa tũrenda gũthiĩ nĩguo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Na ũmũthĩ gwĩ Father's Day. I'm a proud father of 3 na ndĩ mũshirika wa Holy Family Mũgumo Parish Catholic na ndĩ ũmwe wanyu itũra-inĩ rĩrĩ. Tũkoragwo twĩ hamwe na nĩgetha tũnyitanĩre bado rĩu tũtwarane makĩria ikinya rĩu rĩngĩ. Na thabarĩ yakwa ndĩgũthira ha MCA. Ndĩrenda mũndũ MP wa gũkũ Kiambu na mwarĩkie kũndua MP mũndue senator na mũrĩkĩrĩrie na kũndua governor. Twĩ hamwe? Asanteni. Macio na maingĩ auga, in short ekũragia atĩrĩrĩ, yeye ako kadi, wewe uko kadi. Mũndũ eyũrio githĩ tiguo? Tũmũhũrĩre rũhĩ. Ihinda rĩrĩ Canaan magĩthiĩ gwĩbanga ũhoro wa kũrehe matega mao our fathers. Mwĩkuo ababa aitũ ũkai tũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe nĩ ũndũ wa Father's Day. Tumĩrei tũtongoretio nĩ baba witũ.
Athuri othe kindly ukai tugoce Ngai na rwimbo rumwe ni undu wa Happy Father's Day. Athuri ukirai owe tuone Jesu moye matimoni Kodongo ya mwathani anie ningokena muno aria othe nithiaga Jesu nindongorania
murahoerwo athuri athuri Father's Day wihoere athuri eni ona arĩa mangĩhota gũturia maru nĩ maturie haha ũguo. Haleluya. Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twendaga gũcokeria ngatho ta athuri arĩa Mwathani wĩtĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai, na ũgacoka ũgatwĩta athuri mĩciĩ ĩrĩa ũtũhete mũthamaki ũrĩ tha. Mũrigo ũrĩa ũkoragwo na athuri nĩ ũkoragwo ũrĩ mũnene Mwathani, na mũthamaki ũrĩ tha tiga ũmateithirie Mwathani, ũteithio wao ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngiuma kũrĩ tiga kũrĩ we. Tũracokia ngatho nĩ amea kĩũngano-inĩ gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ũmaririkane Mwathani na marĩa mothe o mũndũ arathiĩra Mwathani, ũtuĩke wa gũtũngana nake nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ĩtĩkĩra kũmanyitĩrĩra mawĩra-inĩ marĩa marutaga, ũmanyitĩrĩre mĩciĩ-inĩ, ona ũmanyitĩrĩre arata arĩa megũkorwo me involved nao. Wĩtĩkĩre Mwathani mathiage na magacoka, na mũthamaki ũrĩ tha ũikarage ũkĩmaririkanagia atĩ we wamombire na mũhanĩre wa Ngai, na mũndũ ndakanehũthie na mũbango ũcio. Gĩtĩkĩre meciria mao Mwathani kũmacenjia na kũmerekeria kũrĩ we. Arĩa mangĩkorwo marĩ moritũ-inĩ o ma mũthemba wothe, moritũ-inĩ ma mũtũrĩre, Mwathani ithuĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ twamaiga moko-inĩ maku Ngai, tondũ moko-inĩ maku Mwathani nomo mangĩgĩa na thayũ. Ũkĩmahe thayũ, hangĩkorwo nĩ harĩ wagĩte thayũ agĩũka nyũmba yaku mũthenya wa ũmũthĩ, aroima na thayũ ũcio o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Tũrai mũrĩ arathime athuri. Matega makĩrehwo, marĩkia kũrehwo haha, andũ othe a kana nĩ mũkumĩra nĩgetha mũcoke mũtũhe rwĩmbo. Matega. Tarara irathimo. Sokerera
no ngũinĩire nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kuma no gũcira nĩũndorire ibata rĩakwa Ngai kuma no gũcira nĩũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kuma no gũcira gũcokerera baba nĩũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumo no gũcira gũcokerera. ngatho ici ndacitũma mwathi wakwa nĩ ũndũ wa ciama nene ũningĩire ũrotũro kumagio hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa karu waku we Imanueli amũkĩra icio ngatho ciakwa kuma nini-inĩ wakwa nĩkuonete wĩ mwega Jesu na gũkũ mwena itũra rĩtwa irega mũno itũra rĩa Kanani inyuĩ nĩ mwakinyire nĩ mwĩ twatwaragwo nĩ baba Kanani ndatũkinyirie nĩ inyuĩ nĩ mwakinyire tũkũhoya o ũguo mwatega na ngoro theru na ngoro njega Ngai onake atuĩke wa kũmũririkana on behalf ya mũtungatĩri mwamũkĩre gĩkeno kĩa mũtungatĩri nĩ ũrĩa mwagĩũka. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩtũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku Mwathani ciakorwo na itega mũthenya wa ũmũthĩ na mũthamaki ũrĩ tha makerutĩra na makona nĩ moka nyũmba yaku matokĩte gũcokia ngatho moko matheri. Indo ici ciothe maruta na mbeca iria ciothe marutĩte Mwathani ithuĩ tũciamũkĩrĩte na tũgakũria mũthamaki ũrĩ tha ũkĩmaririkana ta gĩkundi wĩtĩkĩre kũmaririkana individually. Mũthamaki ũrĩ tha ũmaririkanĩre mĩciĩ ũmaririkanĩre maũndũ marĩa maratanya thĩinĩ wa gwĩka mĩaka na matukũ mokĩte ũmaririkane na njĩra nene mũthamaki ũrĩ tha. Niĩ ndamaneana moko-inĩ maku njĩtĩkĩtie atĩ ona rĩrĩa Mwathani mekuma na kũu nja marĩa mao maritũhĩte tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba yaku merutĩire na njĩra nene onawe ũmaririkanĩre na kũu arĩa Mwathani magĩkorwo mehatĩka-inĩ ona korwo nĩ cia mũthemba ũrĩkũ ũratwĩrire gũtirĩ ũndũ mũritũ nawe Ngai wĩtĩkĩre kũmaririkana nĩ ũndũ wa wathĩki wao. Rĩu onakĩo ta gĩkundi Mwathani twamahoera unity twahoera kinya the leaders oh God ureke mũthamaki ũrĩ tha magũtongorie na ũgĩ ũrĩa ũheanagwo nĩwe nĩgetha even into the greater heights that they want to reach out Mwathani matuĩke magũkinyanĩra nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Ithuĩ twamũkĩra indo ici na twamarathima individually thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe oro na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Thank you.
ihinda rĩrĩ nĩ tũkũria tũrũgame tũheo rwĩmbo nĩgetha tũheo preaching ya ũmũthĩ. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩ ekũnjita rĩmwe, atherie ngoro. Nĩgũka Jesũ njoke harĩ we, nderie ngoro yakwa rĩ, na thakame Theria ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ kana mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani, na thakame ĩyo yaku mũthamaki ũrĩ tha. Tũgĩkinya ihinda rĩrĩ Mwathani tũgũkũria warie na ngoro citũ. Ĩtĩkĩra Roho wa Ngai gũtũcerera, wĩtĩkĩre gũtũngana o mũndũ na mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũngane nake no tũngane na mabataro maitũ Mwathani, marĩa tũrakwĩra twanĩrĩire na marĩa tũrakwĩra hitho-inĩ. Ngĩarĩria ndungata ici ciaku Mwathani, ona niĩ ndanyiha nyarĩrĩ-inĩ ciaku, wĩtĩkĩre ona niĩ kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, na Mwathani ona niĩ ngoro yakwa ũmĩtungate. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya oro na twacokia ngatho. Amen. Mwathani arogocwo. Ngwĩciria ndĩ na ndagĩka 5 cia kũhunjia. Ikũmũiga mũno. Nĩngwenda kwamba gũcokeria Ngai ngatho nĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na njoke ngĩcokia ngatho kũrĩ the priest in charge Reverend Chris na leadership ya kanitha ũyũ nĩ ũndũ wa mweke ũyũ wa gũkorwo twĩ hamwe mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe Ngai abanga ũndũ nĩ ũkinyanagĩra, na kuoguo twĩ haha nĩ tondũ wa mũbango wa Ngai. Rĩĩtwa rĩakwa nĩ Reverend Canon Lawrence Komo wa Mbũgua, na nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia. Nĩ njũkĩte gũkũ hĩndĩ ĩngĩ, ndagoca Mwathani ndona ũrĩa ndonire rĩrĩa ndarĩ gũkũ na ngiuga ũhoro ũcio nĩ kũhingĩte, mũrĩ ona kanitha mũthaka na Ngai nĩ mwega. Kwaya thengio mũno, hena Ngai nĩ mũraina wega, kei tũmahũrĩre rũĩ tondũ nĩ mainire wega. That was so nice, na Ngai wa muoyo athiĩ na mbere akĩmwĩkaga wega. Onawe ũkire mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũmĩrĩirie so far. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrarora hihi nĩ ũrathiĩ gĩtatĩ na nĩ ũkũbainwo 5 na nĩ ũkũbainwo 1000. Ndũkae gũgĩa wasiwasi, niĩ ndigũkĩria, niĩ ndigũkũiga, na ndakũiga ũkĩngirĩrĩrie. Mwathani arogocwo. No riru kwiki nĩ njũkire na arata akwa mũno, ageni a gĩtĩo mũno tũrĩ nao, mangĩrũgama nĩ njugire matikarũgame, no mwene arũgamire no hatikĩrĩ na thĩna. Arĩa twĩ nao rekei tũrũgame tafadhali na ihenya mũno, ndagĩka ĩmwe tũrũgame. Arĩa tũkire haha mũngĩũka haha mbere no wega, tafadhali riu quick. Njĩrirwo nĩ mũtungatĩri ndaware atĩ gũkũ ithe ti wega. Rekei tũgeithio nĩ leader wa andũ aya na twĩtĩkĩre kũmenya kũigua
niki gitumire magiuke gitumahurire ruhi magiuka because it has taken God. Praise God. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Margaret Wanjirũ wa Gaitho, na Kristo nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ngurubu ĩno twĩnayo ĩtagwo Valley of Hope Rehabilitation Center. Tũrutaga wĩra wa kũhe andũ arĩa matarĩ hope. Tũkoragwo harĩa rũthirũ-inĩ na andũ arĩa manyuaga njohi na ndawa cia kũrebia na arĩa mena depression. So that's our director there, the founder of that place, and we thank God for that. Na tũkemuhoya mũtũrehere anake acio manyuĩte njohi na athuri na ndawa cia kũrebia. Aya nĩ muona ũrĩa mahana, nĩ mokire na rĩu mahana ũguo mahana. Some of them nĩ maumĩte na arĩa angĩ tũrĩ onao kũu thĩinĩ. Koguo we give hope to the hopeless na tukamenda mũno. Ithuĩ tũtimathecaga cindano kana kũmahe ndawa, no kũmarĩria tu na kũmahe wendo. Koguo we ũngĩkorwo wĩna mwana waku kũu mũciĩ-inĩ, mũrehe kana mũndũ wanyu. Angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wanyu rĩ, twethere mũndũ ũsapoti ũrehe. Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Tuikare thĩ. Tuinaga rwĩmbo tũgathiĩ. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Ndahunyũkĩte ngiuma kwa Waing'a. Jesu akĩnjoya kĩhumbu wega ya kĩhumba nguo yono. Kwa Waing'a ndigacoka gwake rĩngĩ ndigacoka. Mũtumia mũmaraya Mũsamaria athire kũhunjĩria maraya ma Eri wakahunjĩria kĩ? Niĩ na niĩ ndarĩ mũrĩu, mwathani akĩhe wĩra ũcio wake wa rĩu. No imagine ndanyuĩte mĩaka 10 itarĩ ũkagwo no ngatĩ cero, na kwĩ mũthigari ũnjũĩ akanengera ya cero. Ndiainaga icio cia kwa Waing'a. Haya, mwathani arogocwo. Koguo Ngai nĩ ekaga kĩ? Ndũkanahũthie mũndũ. Na MCA wagĩtuona nĩ ũkũingĩra, tũhoyagĩra andũ magatongorio makaingĩra, tondũ kura yakwa nĩ ya gũkũ, mwathani arogocwo. Koguo wenda kũnyona, wenda gũcarĩrio kura, warie canon. No nginyagia ũkeiyũragia. Na wagĩũka ndũgũgĩũka moko matheri, mwathani arogocwo. Ndaigua nĩ ũnyitagĩrĩra kanitha, nĩ wona twĩna wĩra. Na thimu ya mweri ũyũ rĩ, ya diocese rĩ, tũkoragwo tũraria ũhoro wa Jona, ĩrerwo missed opportunities. Na missed opportunities nĩ mũhunjĩirio chapter 1, na ndĩramenya na chapter 2 nĩ mũhunjĩirio, na ndĩramenya na chapter 3 ũmũthĩ nĩyo tũkũigua. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Jona ihinda rĩrĩ nĩ amicĩte harĩa mbere, no Jona rita rĩrĩ tũkũigua agĩathĩka. Koguo tũkerwo ũhoro wa wathĩki. No chapter 1 niĩ nĩ nyendete Jona mũno, tondũ Jona eiyũrĩtie ta ũrĩa itonga ingĩ ciĩiyũragia. Erwo nĩ Ngai thiĩ Nineve. Nĩoĩ Nineve ti kũndũ kwega. Nĩoĩ Nineve nĩ kũndũ kwarĩ ũragani. Nĩoĩ Nineve nĩ itũũra rĩtarĩ rĩega. Akĩra Ngai ũĩ atĩa? Niĩ ngũndiĩkĩte atĩa? Niĩ ndithiĩte na akĩmwĩra na mbia ciaku ndirĩ na bata nacio. Niĩ nĩ ndĩrerĩhĩra fare ya gũthiĩ Jopa. Ti maũndũ ndĩramwĩra marĩ o haha, tondũ tũrerwo atĩ athire akĩrĩhĩra fare agĩthiĩ kũ? Agĩthiĩ Jopa, akiuga kũu ndithiĩte. Nake Ngai tondũ akũmũrĩka, Ngai akũmũrĩka kana nĩ ũgerere marĩkũ, kana nĩ ũthiĩ kũ, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhitha. Kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga Jona ndehithire, arega aingĩra meri ĩrĩa, na agĩthiĩ akĩnyitwo nĩ toro. No wone mwĩtĩo wa mũndũ. Niĩ nĩ ndĩroreire Ngai, ndirĩ kũndũ ndĩratwarana nake, na ndathiĩ rungu wa meri, thiĩ gũkoma, agakoma meri-inĩ. Nĩ kĩrĩkanĩro kana niĩ ndĩreruta ũhoro ũcio? Andũ makĩgĩa na thĩna, na mũndũ wa Ngai arĩ o kũrĩa toro, arĩ o mũndũ wa Ngai ũtũmĩte aremwo, arege kuona kana andũ aya etoro we, ndarĩ na thĩna, nĩ orĩire Ngai. Mwathani arogocwo. No nake Ngai tondũ ritho rĩa Ngai rĩonaga kũraihu, kũu toro, meri ĩkĩambĩrĩria kũgĩa ihuhũkanio. Nĩ chapter number 2 ĩkĩgĩa ihuhũkanio.
andå arä arä makä å ria kaä kå rathiä atä a nä tå gå thira. Må tongoria akä menya kwä må ndå å komete kå ndå kå rä kå, agä å kä rio akä mera niä nä Ngai ndä reka atä a, nä Ngai ndä rorä ra. Mwathani arogocwo. Ndirenda å horo wa Ngai, nä Ngai ndä rorä ra. Magä gä cira nä tå gå ikia, nä tå gwä ka betting na kinya betting nä må ä tuä kä te kinya addict gå kå andå nä marabeti gå kå nä kå rä andå atå tege. Mwathani arogocwo. Kå rä andå marombåkana gatege indo ciao igathiä. Mwathani arogocwo. ä gä ikio mbå gå na mbå gå yaikio ä kä gwä ra å Jona ä gä tuä ka nä we aikä mera niä nä njå rä ire Ngai njikia iria-inä ngakuä re kå ndå kå rä kå. Arä må ndå we mwä tä i njikia iria-inä ndiramaka inyuä må kä honoke. Nä gä thweri kä rä aragia. No nake Ngai aikio kå u rä tå raigua nake Ngai akä harä rä ria kä å ngå yå. That is chapter 2. Aharä ria kä å ngå yå, ndungata ä kä ingä ra nda-inä ya kä å ngå yå, ä kä merio nä kä å ngå yå. Mistress cia Ngai ona merio kä å ngå yå gä tiakire digestive system, ndiarutire wä ra tondå nä kä gä akire atä a, nä kä gä akuire. Ha nä hagä aga thoughts cigä rä, andå makoria atä rä rä, Jona nda-inä ya kä å ngå yå rä nä akuä te? Ndakuä te tondå arä nda-inä ya kä å ngå yå nä guo arekirie ihoya, na andå akuo nä we matihoyaga. Andå aku nä mahoyaga gå kå må gumo. Aca koguo Jona ndakuä te, nda-inä ya kä å ngå yå nä guo ahoire. Chapter number 2 kä rä kanä ro kiugaga atä na rä rä Jona arä thä-inä wa thamaki ä yo rä akä hoya Mwathani Ngai akiuga, Mwathani ndä thä na-inä. Akä ambä rä ria gå kaä ra Ngai, nake Ngai agä ka atä a, akä må igua, akä harä rä ria kä å ngå yå gä tuä ka gä a kå må tahä ka. Kä a må tahä ka nä guo tå roka tå gakora chapter 3 må ndå å gwä two Jona ona aregete gwathä kä ra Ngai akä igua akä ambä rä ria kå mwathä kä ra Ngai. Ngai witå nä Ngai å heanaga second chance. Andå no mage gå kwe second chance, no makwarä rä re å rä a wathirire, no makwarä rä re å rä a warä mwä tä i rä rä a warä nacio, nä ta makå heaga, nä ta wathå kå makwao. Na ngoma amä kaga cua hĩndĩ ĩrĩa rĩothe kaũndũ gaku negative karario nĩ wakaigua. Mwathani arogocwo. No ti andũ a mũgumo, nĩ agwitũ harĩa kamĩtĩ. Mwathani arogocwo. Jona agĩkinya handũ chapter 2 akĩarĩrio nĩ Ngai o mũgambo wa kerĩ, tondũ kĩrĩkanĩro kĩrĩga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ Mwathani nĩ arĩirie Jona hingo ya kerĩ akĩmwĩra ũkĩra ũthiĩ Nineve kwarĩrio hinda ya kerĩ. Tera mũcio mũikaranĩtie nake na ndũgere mũtumia waku, nĩ ndĩrona mararũ akĩenda kwĩra mũtumia wake na nĩ meranie rũcinĩ. Ĩra mũthuri ũcio ĩra mũthuri ũcio ũmwĩre rita rĩa kerĩ Ngai nĩ egũkwarĩria. Ĩra ũcio Ngai rita rĩa kerĩ nĩ gũkwarĩria, tondũ agĩkorwo gwĩ kũndũ andũ mararia nĩ kanitha-inĩ ĩgũkũ cinia manji tĩ nĩ tũtindĩkĩrĩirio mũno, nĩ tũrutire mũno, kinya athuri rĩmwe ũkona kinya matiracokia ngatho gĩcunjĩ gĩa 10 na matiratwĩra iria maheaga macingo matha kũrĩa etwo baba. Mwathani arogocwo. Na ndihũraga macingo matha, Mwathani arogocwo. No gũgũtirĩ mekaga ũguo na tũtarĩ na ũndũ ona ũmwe. Baba athiĩ na hau akerwo baba maciana itirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa, kotangĩ kaigĩra akaneana igĩrĩ, nake kanitha-inĩ akarega gũcokia ngatho. No nginyagia ũrĩcarĩrio gacĩra ga kũrĩka mbia. Mwathani arogocwo. Kaba ũrehe kĩgongona-inĩ, kĩgongona gĩkwarĩrĩrio na kocingo matha nĩ ĩkũhoyagĩra. Ndũkĩmwĩre ũcio rita rĩa kerĩ mũgambo wa Ngai ũkĩarĩria mũndũ ũgwĩtwo Jona, akĩrwo ũkĩra ũthiĩ Nineve. Na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga agĩathĩka. Agĩka atĩa? Agĩathĩka.
na tondu akinya ona theka ona akinya kuu tondu riari itura inene riatuikanagia kundu kuraihu muno. Jona ndonaga andu acio kuhonoka, ari mundu proud niguo ngwirire, ndonaga uhonokio wa andu acio. No Ngai tondu wa andu acio ni moe gukaira Ngai. Andu a Nineve riria marekereirio ndumiriri magikaira Ngai, na kirikaniro gitwiraga ati andu 120,000 120,000 people makihonoka na magitikira kurumirira Ngai. Na muthamaki wao akiruta ndikiri andu mehinge kuria na kunyua nigetha tucokerie Ngai ngatho. Jona akiambiriria ningi kurecona Ngai. Ithe ndikwirire ari mundu ki? Ari mundu mwitei. Kaweka atia Ngai? Ni amwathikira no ni ambiriria kumuria no ndienda tuingire hau niho mukarikiriria nao. Ureka atia Ngai? Tondu riria Ngai e wira-ini, there are still people who fight within, even within themselves. Andu makaheo wira ni Ngai na makaga kuruta, na tikuga Ngai wira ucio ndakaurutithia, no kauruta na kaba witikire gwathikira Ngai handu ha gwitikira guikio ndaine ya kiunguyu na maundu maria mangi turaikio thiini wamo tukaga kuona Ngai. Hindi ria nganjirigite guku ni nderire andu nie ndari wa Azimio na tukihotwo. Mwathani arogocwo na tugika atia? Ni ngira andu nie ndaiganirire na baba acoka gwa thirikari nie ndiacoki. Riu na nie ndire wa 1 term, ndire wa 2 term, ndire wa no term, nie ndirenda guthikiriria iguru. Mwathani arogocwo. Leaders, tondu leaders mana tuhenia maingi. Ungiurio ni andu ta ithu aria makiri na miaka na ikonya, tuonete maingi Wambugu aria. We have seen many. Tariu heri umwe watwirite guku Kiamba hindi yo yari nene muno. Gutiri mutumia mwaka 2000 ugakorwo agikuua mai na mutungi, tondu gakorwo tureheirwo thitima mai bara cia bara. Mundu ucio athire na riria akuire andu makuaga mai na tubuyu tondu na miti ni mwatemire gutiari mai. We thank God for Wangari Maathai gwitikira tucokie miti. Kuguo naya ona moka matugereria mariku mwitikire tuthikiririe ku iguru tiguga tuhenerio haha iguru tuthikiririe iguru. Ngai aroiga atia nigetha tuhote gwikomboa? No tuigate ni 1 term 2 term 3 term 4 term tuguthie tugikora turi orui. My brother brata wakwa hindi iyo ingi anjiraga ni ndi wa kuria pesa mfukoni na ndingienda unjire undu ungi. Riu muthu tucemanagia kanja nyumba meri ngamwira coka kuria akanjirora turathiete turanengerwo itina kinya Kiambu. No Ngai witu ni Ngai wa ihinda ria ki ria keri. Yes, twitikire kuigua mugambo wa Ngai. Twaigua Jona ni ekire atia? Ni auiguire na andu a Nineve athie makirira, na still tondu wa witei wake akiambiriria kugia thina. Murata wakwa na murata wa Ngai, ngwirire ndienda gukuiga muno. Thaburi ya 131 yatuthomithia wega muno. Yatwira atiriri, Daudi akiuga Mwathani nie ndire mwitei na ndiegathaga, ndirumbuyagia maundu manene kana maria itangihota gwika. Iyo ni thaburi oroiga ndire mwitei. Ta imagine uria turetirwo TV ni oro rucini, ona twathi inoro nie ndithikagiriria riu inoro rucini kinya magatheti me hakuyo kunogia na gatonya wa Mbugu. Ai Mwathani nie ndire ki ndire mwitei na ndiegathaga, ndirumboyanagia na maundu manene kana maria itangihota gwika. Ni tondu ndi kwa Ngai, ni tondu wi kwa Ngai, uikare kwa Ngai. Ta mwandiki wa thaburi iyo akoiga atiriri verse 2, no niiri ni ndirutite kuiganira na guikaraga ahoreire o ta uria kana gaikaraga kahoreire gakionga. Uguo niguo njiganagira ngoro-ini yakwa. No imagine atumia aria mongithitie, nie ndire ndakiongwo
mwathani arogocwo no nĩ ndoraga atumia arĩa marongwo nĩ kana hakiri ciake ikoragwo ciha cikoragwo ciĩ hau kana-inĩ gaka konge kaiganĩre kahũne ũkaigua nĩ mũhoreri nĩ kahoreru my mother the late etagwo the late Joyce ndĩmwendete mũno nĩ aciarĩte ciana nyingĩ aciarĩte agakĩrĩtwo nĩ ngara na kamwe mwathani arogocwo rĩu koguo rĩ he kĩmũndũ kĩmwe rĩu tũrĩa tũnini tũrarĩ na discussion iyo na kĩira ndĩrakĩra nĩ wona mũrĩa wongire mathakinya ũrĩa ũtunguhĩte gatĩra atĩ wamenyaga atĩa we tũtiganĩte na mĩaka 4 rĩ wamenyaga ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ũkĩonga na mĩaka 7 ũkĩonga rĩ na mĩaka 4 rĩ ndarĩ na mĩaka 4 mathama aikaraga ũguo ũkona kĩmũndũ kĩu kĩronga rĩu amũria mathari wongithagia kĩmũndũ gĩkĩ kĩa mũthemba ũrĩkũ na tondũ nĩ ciagĩikũrũkĩte na kũrĩa thĩ ndikuga kũgwa rĩu ũkona kĩnengeretwo mwathani arogocwo ikonga rĩu nĩguo nyonaga ũhoro ũyũ na ũhoro ũyũ gĩkĩonga no kona kĩna hinya ikinya gũtũkĩra nĩ tondũ wa gwĩka atĩa wa kuonga koguo ũrona ithuĩ korwo twaikara kwa Ngai tuikare tuhanaine ta kana gaka atĩ nini na ngorerire kwa Ngai na rĩrĩa mũhunji ũrĩa wa Manju okire akĩhunjĩria Frizadi atigĩtie kĩndũ ona KCB loan no manjĩtagia ona mũcwari nĩ ndakuĩte ciothe no nĩ anjĩrire gĩa na mwĩhoko tondũ kwĩna Ngai wa ihinda rĩa kerĩ no kwa andũ matirĩ thiri ũcio wa mũcwari tĩ ndũgaikie hau nĩ ikũmerio wathani agocwo Ngai wa second chance ũyũ waheire mũndũ ũyũ second chance onawe no akũhe second chance athũraga gũkua ngoro waku niĩ korwo nĩ ndakuĩte ngoro ona mũtumia ndingĩagĩire tondũ tũirĩtu twa rika rĩakwa na tũtikĩrĩ gũkũ hĩndĩ ĩyo twahũragĩra ngoci mwathani arogocwo kahũrĩrwo ngoci na mũndũrũme ndaigua ũru mũndũrũme mũrege no ti agũkũ rĩu ũmũthĩ ũyũ ma njemanagia na amwe kinya kamũri Ngai we ũngĩkomaga kũ ndũĩ tondũ no mũkĩaragia no ti no ndũ we ũngĩkomaga ĩno ũrĩa ahotirwo nĩkĩ no nake Ngai wa second chance nĩ aheire second chance nĩ ndĩmĩtũma gũkũ marirũ yakwa yũke mũhunjĩrie mwathani arogocwo ĩtĩkĩrĩtio nĩ mũtungatĩri na athuri a kanitha no oigire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio but instead I am content and at peace as a child quietly in its mother's arms so my heart is quiet with me ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ reke ngoro yaku ĩiganĩre kwa Ngai no mwĩre verse 3 oige atĩrĩrĩ atĩ we nyina wa ũrĩa kana Margaret kana Mary umwĩre atĩrĩrĩ Lawrence wĩhoke mwathani rĩu na nginya tene na te ĩyo nĩ verse 3 ndwĩre ũcio ũngĩ umwĩre atĩrĩrĩ wĩhoke mwathani kuma rĩu nginya tene na te ndũkehoke mũndũ wa thĩ wehoka mũndũ wa thĩ no arĩkũrekia na agũtige matawa-inĩ na thiaga akiugaga ndũrĩ hakiri te wandĩkĩtwo gwa kanjũ woimire ũtarĩ kĩndũ ndwĩhoke Ngai ndũtigane na andũ atĩ ũtigane na kĩ na andũ ũtigane nao he mũndũ ũmwe tene wainĩte karwĩmbo ka ndaci ka mũtumia ainagĩra kairĩtu getagwo Mimũ akeraga atĩrĩrĩ mwendwa wakwa wa Mimũ kaĩ Mimũ gwathire atĩa ta mũndũ wathondekirwo Mimũ wania kĩrema maitho maciũra Mimũ matigiragia ng'ombe inyue na gũthekererwo nĩ andũ ti kũrĩrĩrwo nĩ hiti Mimũ mama kĩrwo atĩ na kũthekererwo nĩ andũ ti kũrĩrĩrwo na kĩ ũmũthĩ no araina etagwo Wahome wa Maingĩ no areka atĩa wĩrutage na mũtũrĩre wa andũ arĩa me kabere ukamenya maitho maciũra matigiragia ng'ombe ciĩke atĩa ĩka ũrĩa ũreka tigana nao ũgũtiga makĩaria no matigio hau John etĩkĩrire gwathĩkĩra Ngai
ona tutieragwo horo wacio mamuikirie iria-ini twenaga riu agithie we na mbere kusonga ni kusonga ni unogire we uthie ndajirirwo ni unogire ni gucererwo ni mwamboeka kuigana ate Israeli wehoke mwathani riu na nginya tene na te ona ithui no twihokire Ngai tutikwihoka mundu tondu mundu ni aturetaga down ngukwendera maundu mega MCA witu mandirakwira wanyona ni ukuingira irwo ni eha muthuri ucio murata wakwa uria mwire campaign ya twane tuko fire na campaign tiguthaka utuone athuri na wike maundu maria mega ndahoete wa gukara batiaranjira thie kahoere abai na ni ndimuikagiria kura wihoke mwathani riu na nginya tene na te na tene nigetha ndikie na ningwenda hindi we ngimukandirikana he karugano keragwo kanyamu mutendete kuigua itagwo ndinoho ni uri wameigua ndinoho ti mundu wendaga ona ungimikora kiria-ini ungimikora irigo-ini uiguaga githithi wamikora bara ukamikora kaigua githithi ndungienda uhoro wayo wamikora handu ona eguthitwo kaiga ndinoho ikugereire ha he tumaundu tatatu njiraga akristo kono mwehanania na ndinoho tungiri mbere ndinoho yambiriria gathabari ona gatari karaihu ndiri hindi cokaga thutha. It is the only creature that don't have a reverse gear. Yo yambiriria karugendo kayo ithiaga guthie we no ucoke thutha no ndinoho ndingicoka thu ungikigerekania nayo ni njuru ndugacoke thutha ukristo-ini waku ona mweru andu marathie miti-ini yate kuria maracoka we ndugacoke mere nie ngwihoka kwa Nga ungikora thuri icio cirerire andu macoke riu inorete kwi mabicobu niguo magituhuraga ati ha ni wira turi kao kari kimari ithe to wira mari ciana ciakwa ni ndicike Mathayo Mariko na Johana ciainuka na ni irathoma na cianyu ithe to ndimahirira fees na ithe to nginyagia turi kiruta wira ini ndinoho ndicokaga ki kana thutha wa keri ndinoho ndingihota kwirwirira no wamikuhiriria tunyamu irutaga twitagwo antennas na githungu ni ndathomete biology by the way twitagwo atia antennas tumenyuge tou igaga tumenyuge twayo iguru ndirahota kwirwirira no ni iranda kumenya ugwati uroima naku ona ithuĩ ta Kristo ni twagirire kuiga antennas citu iguru especially miaka ino riu mieri ino turarora mieri 12 tuige antennas tondu atumia aria mekuhaicirira marori mutikage muri ahonoku twemenyerere tuige antennas citu ki tuthie kahoro uguo twibangite tumere inyue turamenya turamumenya tumuthomete tumuoneire 18 tondu antennas cieke ciguru undu uria ungi mwega wakanyamu kau getagwo ndinoho ni haria hothe yagera hau itacokaga thutha ni itigaga a mark ati ona ungihitukira ethire ni ukumenya hane he kuhitukire ki akristo aingi matiratiga mark haria mathi kuoguo tiga a mark haria wathie ke nguhe karamu muthuri uyu ni gutura uririkanaga kau tiga ki a mark haria wathie kana ni wira ona wathie gwa Kanjo na ndiramenya niki ndindire nawe leave a mark itura riri ungiwari kuo twamuhete ndatutwarire wega utige a mark na tondu na ithuĩ twi muoyo tumenye ati wi muoyo wina responsibility ya kurutira Ngai wira. You have a responsibility by God. Ndukite guku by choice ati tondu baba wanyu ni akateirwo ni mamu wanyu kana mamu wanyu ni akateirwo ni baba wanyu ugiciarwo. Ngai aroiga ni akui ona utaneka atia utanombwo kuoguo na riu no akui kana nduri urona wira ndukamake kijana ndo ithuĩ turaririka riria rirendwo so many vijana mtapata kazi nzuri tutionire riu ni kumeria turoimeria no ni turasurvive ni tondu wa gukorwo twi muoyo mundu umwe ni getha ndikie ari gitonga ta itonga cia mugumo na kuria kungi guthiurukiiria bustani
muthenya umwe akiuma ndirisha iguru arora akoretwo hindi muthenya wa mahuti akirora mundu woka aingira mahuti-ini make arora uguo arorire na iguru akira Ngai ni ndagucokeria ngatho tondu nie ndihuana mundu ucio uraruta mahuti handu hariku giko-ini giakwa yakenete muno nake ucio warutaga mahuti riria oimire nja arikia kupakua mahuti oima barabara agikora muguruki urathi akiyaragiria kira Ngai nie Ngai ni ndagucokeria ngatho tondu nie ndihana muguruki uriku ndihana muguruki ucio nake muguruki athiete oguo ri kanyaga gagiuka gakuite mundu kaigete nake muguruki akiuga Mungu yu mwema, mimi sio kama yule ambaye anabebwa na hiyo ambulance. Agacokeria Ngai ngatho ni undu wa oguo atariĩ. Nake ũrĩa ũngĩ rĩ, ũrĩa warĩ hau rĩ rĩrĩa akinyirio thibitari ekĩrwo ga stretcher akĩingĩrio wodi hakiumwo akĩrutwo ũngĩ na ga stretcher karĩa gakoragwo gekĩrĩtwo ibati. Ũcio akĩra Ngai, Ngai nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ niĩ ndĩ muoyo ndihana ũcio watwarwo mocarĩ. Rĩu onawe mũrata wakwa na mũrata wa Ngai wĩ muoyo ũrĩa Ngai ekwenda atĩa o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Nĩ ũnjũĩ Mwathani, ma nĩ ũnjũĩ gũkĩra ũrĩa niĩ mwene ndĩũĩ. Nĩ ũĩ ũthona ũhinyaru wakwa ũkamenda tu tondũ ma nĩ ũnjũĩ. Nĩtũgũcokeria ngatho mũtungatĩri nĩ ũndũ wa ũguo watũtwara mbere. Ngai akũrathime na wacoka kũu ũtungataga ũmageithie mũno na wendo wa Mwathani. Nĩgetha tuheo mũhothi witũ wa kwĩyendera, nĩ ngũria ithuothe tũrũgame na kwaya matũhe rwĩmbo. Kũrĩa ũndutĩte nĩ kũraya Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Marĩa ũnjĩkĩire nĩ manene Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Irio ndakiuga no ngũcokerie ngatho, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio. Ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kuona ũrĩa we Ngai ũnyendete. Ũkinyani
ciumaga kuri we Mwathani ithuĩ na indo iria ciothe Ngai ũtũhete ithuĩ tũrĩ aku, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa iria nyingĩ Ngai ũtũrathimĩte nacio twoka kũruta ta mũhothi wa kwĩyendera Ngai. Amwe nĩ maruta kũgerera ikabu-inĩ Mwathani, na angĩ nĩ maruta kũgerera paybill ya kanitha Mwathani witũ. Twagũcokeria ngatho mũno nĩ ũndũ wa tha na ũtugi waku. Gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani kĩamũkĩre na nĩgetha ithe witũ wa gĩtheria gĩtuĩke gĩa gũtheremia injiri yaku gũkũ na kũraihu Mwathani. Na ithuĩ Ngai tũkiumagara rĩngĩ twakũhoya na ũndũ wa tha ciaku wĩtĩkĩre kũrathima mawĩra marĩa tũrutaga o mũndũ na rita rĩake Ngai. Tũrithanĩrie maita Mwathani tũkonaga cia gwĩteithia na cia kũrehaga thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku Ngai. Igongona rĩrĩ Mwathani rĩamũkĩre na wĩtĩkĩre gũtũrathima rĩngĩ. Na nĩ thĩinĩ wa mũrũgũ Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Tutanaheo kĩrathimo kĩa mũico nĩ ngũria tũikare thĩ ndagĩka ĩmwe njĩte chairman wa kama hena kĩndũ arenda kuga. Mwathani agocwo. Mũtungatĩri nĩ sorry mũno no nĩ kaũndũ kariganĩire haha na kariganĩra mũtongoria rĩrĩa gũtangathaga. Ngwĩciria mũtangathi mũnene nĩ arariganĩirwo nĩ ũhoro ũcio. Saturday tũgathiĩ kwamũrithia athuri kũrĩa cathedral, na tũgathiĩ twĩna athuri 13 metĩkĩrĩte kwamũrwo, na nĩ ndĩrandĩkĩte wolo-inĩ ngwĩciria nĩ muonete athuri. Nĩ tũracemania ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwĩciria ũhoro wa athuri acio magathiĩ atĩa na tũkĩmamenyaga. Koguo wakwa umo wa gũtangatha atĩ athuri mũtigwo mũtinero mũtigwo, twaranĩrie hanini tũmenye tũgatwara athuri acio itũ marenda gũtũjoini kũu atĩa mũthenya wa Saturday. Asanteni. Ngwenda kũmũcokeria ngatho inyuothe mũkĩte. Ngai amũrathime maũndũ marĩa mothe mwahoya, Ngai aromũhingĩria na ndathimi nyingĩ. Twĩ sawa? Niĩ ngũmũtongoragia nĩ niĩ Anita Nũngari wa Gĩtanda, nyumĩte kũrĩa itũũra rĩa Canaan cluster 2. Ngai aromũrathima. Tũkũria mũtungatĩri atũhe our last blessing. Mwathani arogocwo. Kamara kĩo kĩrathimo mũikarĩte thĩ. Nĩ mwahe ngeithi cia majuu. Mwathani arogocwo. Ũkĩgoka kũrĩa majuu ndũgagĩũka ũthomera inyuĩ. Na mitandao-inĩ ũngĩenda gũtũrũmĩrĩra nĩ tũkoragwo Lawrence Bogua, nĩ ikoragwo now and then ona ngekĩra bites ti cia gũthũkũma, no kiugo kĩrĩa Mwathani ekĩra thĩinĩ wakwa no kũgĩa kĩheo kĩndũ nĩ ũkarega. Rĩu niĩ ndĩrahoya ihoya rĩmwe riũa rĩa wega rĩmwarĩre, nawe rĩu wambĩrĩrie kũgĩra andũ itĩ iria cia igũrũ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ngĩũka by public demand, nĩ ndĩramenya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mũkaiga njũke kana mũtikoiga nĩ mwamboeka. Okay, nĩtũkiuga atĩrĩrĩ, naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka na ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na meciria manyu namo nĩgetha mũtũre mwendete Ngai. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩrogĩa na inyuĩ na kĩroikana na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Tuthiĩ na thayũ, tuhunjie thayũ na twendane. Especially kanitha ũyũ ũmenyekaga nĩ gwĩka atĩa? Nĩ kwendana. Mwetirwo gwatanĩro tũyo mũgathiĩ. Na ũramera kana kwĩna kanyamũ ga kũrĩa. Ithuĩ mbere ya nĩ ngoragwo ndĩ wa mbere ya kũrĩa cathedral na mbere ya iroka kũrĩa the Valley of Hope irathiĩ gũcerera arĩa. Koguo mbere ya gũkũ na inyuĩ mũgĩkanyenda mũnjĩte na inyuĩ mũthiaga gũcerera kĩ? The Valley of Hope. Kũu nĩ tũrĩaga na tũnyuaga cai tondũ nĩ njohi tũratigi. Rĩu naguo wega Mwathani Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru irogĩa na inyuĩ ciothe. Amen. Tukorwo